less. Oh yes. What about my professor? It's a long time, by the way. Yes. Kumara jirigeta koro igua. Todo varavare warake watadu enete kimiwe. Na Segi Karume. Segi Karume. Na ijua hada habidari. Yes. Ni. Akwane handura hamenya wega. Okaigua kone como professor makorago. No rigo nakiria kira kinene ni atiri todo arari horo andu a oiru. Rigo no gikejigwira oiru na muthia no hari ari. Thina we hari. Irima-ini. Ni. Ora ngikejua tondu ni gukire andu by the way maiguagira mundu muiru nigetha hihi umukire. Nigetha wone agicafa. So what? Yes. That's the question. So what? In the end, what do you gain? Mwisho by the way. Niki giki ungiuga ati wagaya. Kana watukira nakio ati kinene. Gwiraga atiriri tariu ri ungirora thiini wa kirikaniro ri he mundu etagwo Enoko. Yes, Enoko. He Elijah. And hari Kristo. Do you know what is common in those three men? They never died. They went with their body. Their body. Yeah. Yes. Up there. On a Kristo by the Kristo ni akuire. Na akiriuka. Enoko ndakuire. Asa na mundu witagwo ria Elijah na ngenda akuire. Na riu na Kristo we mwene. Riu ri tajira atiri ataikorwo urajiguira uru nigetha muthia aturanirwo na andu acio riu ukorwo wi wa kana ri. Iwe wakana igatuika ng'ania niwe wabatire na muri nake onake ndathikirwo wake athire naguo ndikuga ati wiru cio wake by the way uramugunire muno wiru cio wake uramuteithirie muico by the way arathire na mwiri ta Elijah and ta Enoch, you see, but in the end it doesn't benefit in any way. Wiru ucio andu makoragwo naguo na wiru ucio kai by the way no ariria we uikarite wega ni uraigua wega urenda kikana na kiu gio cio ngi na kio woe umurenge maguru thiru kuona atige gugukira for what? Yes. No karora ni undu raumakagia biu taru kwina andu ingi muno mena manyumba maingi muno Kariubangi makomborithitie makomborithitie ukaigua mundu ucio rent yake tu wika na milioni 20 rent wika 20 million Rosi mationa mundu wa kumaiguira wiru aza no ewe na ndemi ureke ngwire mangai aguzibana Rosi ri jamuno Oro era mutiese mania nake nigetha ukimuiguira ukimurarutana kuna mundu wina income yake ya mweri umwe na kaingi pa itheo ni mu benefitanaga ithiru ngwara kana we ndio benefit from that person. Yes. But in the end you ask me and tell me kana ujiri atire you tell me ujiri atire riu ri ni ndiratwarithia ndundu we na uratwarithia ndundu handu hatunyitane nigetha twambatanie ri wewe una pawacu kana kurenga ndundu maguru wala kurenga mundu handu hamukuranie mwambatanie ni ndiramenya what's the problem with middle class. Yes. Tondu andu acio ndimenya thina wao niki ano ukora mundu gwa kanju guthitanga akiwa ni urakana kuria kana wena plan ukakuona plan ya kata mundu ucio naigua ni arakana ndigocia mundu ucio ni na plan ndoka kurora ka ni hindi muhitukirie gukonifirm agaikorwo na ndiukikite atia ni hitukie riu kuma hau agwethera no ndungi. Yes. Andu ni athaniriri andu no magwethe nginya ukarigo by the way makuonaga ati tondu we niguo nawe ugeretie kwihitha karigo mundu ucio arakuona atia. Yes. Tondu ni woiru na wiru by the way ukondu wamenya kata let me tell you thutha kuria kindu gitagwo muti wa muthabibu no muthabibu kana muti wa itunda urari kuria mugunda undu uria ungi munene wonekire ndu wa kindu gitagwo wiru tikiru kingi by the way riu ona thutha kuria mugunda tondu kuria mugunda ni ngarari icio ciari ngarari ihitia riria kana rihia riria ringirugama rituike ati nirio rihia riria riria mbere ni riu wiru nothing else hari kaini na aviri exactly ni tondu haviri nake ri ari mundu gwitwo kaini nake ari mundu tungita ng'ombe ya kawaida yes mutumia cigendagia ki
Thorny melon Ule wakura na Ikuru twahũrĩra kairĩa thiĩte agetha mathorny melon agetha mawatermelon mameloni mothe by the nĩ mwethete acoka agetha mbera matomoko itherũ nguona ana mũtheri na macungwa ndimũ rwĩ nyamũ icio ũngĩtukania ũcoke ũtuĩke atĩ nĩrĩo igongona rĩrĩa ũracinĩra mwathani mũcingo hatirĩ mũcingo hau ndũngĩthiĩ kũndũ weta njĩra atĩrĩrĩ wĩna itomoko wekĩra riko wekĩra icungwa wekĩra ndimũ wekĩra thorny melon wekĩra pomegranate tiguo wekĩra indo matunda mothe tondũ ũkĩrĩ mũrĩmi nĩ mwaigĩrĩra rĩu harĩa ũrenda gũcinĩra mwathani kĩ igongona nĩ igongona rĩambate ũguo rĩa njino weta njĩra atĩ ũramũcinĩra matunda wata igongona rĩa njino na thorny melon na thorny melon na watermelon na melon ciothe na nyanya kanyanya ndĩrĩ hau anyanya ndĩruta kwa hau mwena ũngĩ wa mboga vegetables wĩ hau no kona ũkĩte nginya na materere make tondũ arĩ mũrĩmi ena nginya materere managu manyamũ mangĩ metagwo thageti amaigĩrĩre rũgĩo igũrũ kana rũtara igũrũ nĩgetha eke atĩa aruta igongona mũndũ ũgwĩtwo Havili nake rĩ agĩthiĩ agetha ndũrũme ĩrĩa noru agĩũka akĩigĩrĩra kĩ rũtara igũrũ rwake ona ĩkorwo wĩ Ngai rĩ nĩ rũtara rĩkorwo rĩkũ ũngĩenda wĩ onawe wa ndũrũme ndogone takĩthiĩ kũndũ no ũrĩa mũtararĩko wa ndimũ aca kana wa watermelon ĩkĩhoria mwaki. It's exactly what used to happen kana what happens even today ona ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa mekaga maũndũ na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo they are always jealous harĩ andũ arĩa mekaga maũndũ na njĩra ĩrĩa yo. It happens and it is even today. We wagerera gacĩra karĩa gatarĩ ko ũreka maũndũ ũrĩa matekagwo wanyita no ũkambĩrĩria kũiguĩra ũiru arĩa mareka maũndũ ũrĩa mekagwo na mũtaratara na ũrĩa ũndũ ũcio waguo nĩ gwĩkwo ndũngĩigĩrĩra thorny melon rũtara igũrũ tene igongona ũrarutĩra Ngai atĩ igongona rĩa njino ũramũcinĩra marenge ũtĩ kũndũ rĩngĩthiĩ nĩmo ũramũcinĩra aiwecienda mali wanyita ũtĩ kũndũ rĩngĩthiĩ nginya ona mĩciĩ ũguo nĩguo gũthiaga nginya ona mĩciĩ ũrakora andũ makĩũragana arĩa angĩ makĩmenanaga matikwaranĩria matigũteithania ti kĩndũ kĩngĩ nĩ ũiru because either you are successful in your own way Ngai nĩ agũteithĩtie nĩ wĩkaga tũũndũ wĩna kahandi wĩ harĩa kana wĩna tũkari tũtũ twĩtagwo twa haya wĩna kabiacara ũraruta which is succeeding nake mũndũ ũngĩ wanyu wĩna kũrĩa kwanyu gĩcagi kana kũrĩa kũngĩ nĩ hĩndĩ arageria kũrera kũrĩa ira ũguo nĩ ciĩtagwo kũrĩa ira ararĩithio ũrĩa gũtarĩ kuma wa kũmena for nothing rĩu mũndũ nĩguo kũmenya ũiru ti hĩndĩ wambĩrĩria mũthuri ũiru nĩ wa tene nake kwĩragwo atĩrĩ mũndũ wa ũiru ndagiragia wĩke wage nĩguo it is said mũndũ ũiru ndagiragia kĩ wakĩo wage koguo rĩngĩ na rĩngĩ nĩndigagwo ta rĩu ngũkũiguĩra ũiru nĩgetha kĩ nyoneke ngunĩke nakĩ ndeithĩke nakĩ ndũreke niĩ thiĩ gĩcagi kana harĩa thiaga njikarie ngũkũ yakwa erekie gũkĩiganĩra woya itumbĩ rĩu rĩmwe okorwo nĩrĩo gũthiĩ wendia ndoya itumbĩ rĩu rĩmwe ndĩrakĩiganĩra I'm very comfortable we nawe thiĩ wĩke maũndũ maku na niĩ njĩke makwa Ngai no arĩteithia tũcemanie hihi tũteithanie na ideas kana tũteithanie kĩmbia kana maũndũ marĩa mangĩ tũngĩteithania tũteithanĩrie hau no wĩra witũ ũrĩa mũnene especially Agĩkũyũ koguo andũ moĩ kũgucania ũcoke thĩ kwanja middle class tene ũrambambata hanini moĩ kũgucania na andũ na gũthiĩ gũkũ makĩaragia makiugaga makĩaragia okorwo nĩ biacara-inĩ yaku nĩ ũrĩ kahandi wĩa
wina kahadi wea na mundu arakumenya we no supply area yo nathi akiaragira mundu ucio thimiti wake muthime thimiti wa mundu ucio ni uthimu ndukore mukinyu ukawa nginyete 50 ale makaumira mundu agathima andu etigo thimaga thimiti aca akaimira mundu agathima icio ikaririo kanitha-ini mauma ngurubu ĩrĩa yakiria ngurubu matũnganaga ĩrĩa matũnganaga na tondũ we ndũkĩrĩ wayo na ndũgĩkoragwo karithia kanitha-inĩ ũcio rĩ nĩ ũkaigua mũndũ mwaria bwana chairman nĩ waiga ũhoro wa AOB eka undu nyuma nako eka undu tu kwenda kugweta nĩ kugweta nĩ kugweta nĩ harĩ muthuri ũmwe mũrata witũ by the way na ngwĩciria andũ aingĩ nĩ mamũĩ muthuri ũrĩa wĩtagwo Kata ũrĩa wĩ handũ harĩa kĩrĩa harĩa riumĩrĩro na muthuri ũcio nĩ tũmũsupportete na njĩra nene mũno makĩria ni sisi tumemsupport nginya agakinya hau no rĩu nĩ hakinyĩte handũ ithuĩ tũkambĩrĩria kuona maũndũ maratũgegia mũno makĩria niĩ mũthenya wa iyo na no kwaria nie ndire na maundu maingi nie muthenya wa iyo ni ndagurire thimiti 30 na gatagate ga thimiti 30 nie ni nderitwo ni wa Mwangi akanjira thimiti wa muthuri ucio ndurakinya thiko ici na ni ndathimire gatagate ga thimiti icio thate ngithima 24 ngena itikinyetie kilo 50 24 ciari na kilo 45 ingi ciari na 44 muthuru kirake akarugama kaigaja na nie ni athimeire micumari kilo 8 cio kilo 6.5 ngithima no thirio na tazio thirio na tazio athiriri no ngiugoka kugura hau gutire na wathukirio ndeto ciaku kanitha-ini ngurubu-inĩ icio ti no kugweta na tigũtua cira no gacoka ũkĩra mũndũ na mũndũ nĩ athiĩ agũre hau athime mũndũ nĩ athiĩ agũre hau eke atĩa athime ũrangĩmenya gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũgũra hau agathime wakĩrĩkia rũgano rwaku na story yaku na nĩ wachieve ũrĩa ũkwendaga you have achieved acio nĩ andũ aitũ arĩa tũkoragwo nao akũrengana magũrũ andũ moĩ kũrengana magũrũ mũno kana thake na andũ andũ magũthũkagĩria nginya ũkamaka ũthũkagĩrio nginya ũkamaka Oti ũndũ ũrĩa matangiuga aca when people are bent or hell bent enda gũgũthũkĩria na nĩ woiruti kĩndũ kĩngĩ ti atĩ aragwĩka ũguo atĩ nĩgetha wendagie thimiti aca warĩkia kũhara igaga atĩ na ndũĩ kamũndũ karĩa gathiririe oro ũguo kamũndũ kau no karĩ na kamwĩtĩ o kambĩtie by the way tũtamenya nĩ kamwĩtĩ o na tũbia tũrakahe na nũmenya no ithuĩ twagaka ithuĩ twagũra gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ ũcio nĩ kuona ona njata yaku nĩ yacangarara ona ndege yaku nĩ ombũka igũrũ amenya no nginya ĩke atĩa no nginya ĩcoke thĩ njata yaku amenya no nginya ĩke atĩa amĩhorie whether you like it or not it happens nĩ tũgĩke atĩa wĩke o rĩ kana wĩ wa wũiru rĩ ndagiragia wakĩo agĩa ndagiragia wakĩo agĩa koguo we have to strive on na kwaga gũtindanĩra na kĩu nacio wũiru na kĩũndũ gĩa gũkora rĩ awe buga no ta kũgwĩte ũkĩre wĩke atĩa you dust yourself I'm telling you